nä rå cinä rå ngä rwega må thenya wa må thenya wa tabara itå ya kä må rä må thenya wa Monday na twakambia na kiugo kä a mwathani Aefeso 5:17 Aefeso 5:17 koiga nä å ndå å cio må tigaikare ta andå akä no ikaragai må menyete wega å rä a mwathani endaga. Aefeso 5:17 nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩĩgu no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa mwathani endaga. Gakinyita ũgeni ndĩ na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ weekend ĩyo mweri ũyũ ngũcia mweri wa 10 nĩ ũkoragwo na maũndũ mangĩ na no mweri ningĩ ũrĩa tũgĩkũngũyagĩra ũhoro wĩgiĩ mainie na mũrimũ wa cancer ona njo hihi kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Gakinyita Peter Mushedu, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ wa Kimũrĩ kweli? Asabiroka Kimũrĩ. Ino ĩtagwo university. Kimũrĩ University ndiye ndoka no ndikĩrĩ mũgeni na studios ya Ndereti. Rĩu reke introduce that university. Thank you. Karibu sana geithia andũ. Ndiye na kaũru geithie mũthikĩrĩria wa Ndereti TV na nĩngĩkenete mũno nĩ gũkorwo gũkũ kũrĩa gwitũ rĩ mũru andũ nĩega na nĩ makĩnjĩra ngũgeithie na hekamani gakoragwo kugetagwo gacuri karanjira geithie mkatoliki mwenzake ogwitwo Beatrice Lachi gacuri na ndaikana no gwikoro guko. Asante sana. Ninge mheshimiwa Beatrice, karibu sana. Asante. Uri oho? Riri okwo na mwathani geithie andu atakoreti nega andu atakoreti nega amwe ni arakaru no kamera goko makimenyaga uria tuikaraga na mwathani na tugacokeria Ngai ngatho na njuge tumsifu Yesu Kristo muriaga andu aitu na ni thiku nyingi muno tutieregaine muri okwo na mwathani muri na murata kwa Njenga Michael warwa Dagoretti North ino muri guku muri ni guku wenwe MP wakwa ndi guku guku my daughter hana itonga nyingi muno my daughter hana tigana na itonga tondu itonga ko ni egari kirabu nyingi tutingiakorwo nacio niguo ciratutwarithia cibindi guku your daughter ajirire mwena date rucio date twinayo rucio nigetha njigwe uria ahana no ria reciria tondu no me marikia form 4 no ciana citu ona mamwita marito ma mothe muramitari to ciana citu ni horo bunene uri wa Dagoretti North tuthia nginya Kawangware bara ya Kawangware HGM Riruta Catholic Church mwena witu gaikuruka nginya Rũĩ kabatara thini wa Rũĩ kangemie mwena umwe ugoka haha wa Ruku hau Kianda school eyo ne Dagoretti North ukanyita wa Yakiwi ugathie nginya Kianda nginya Uhuru Park nginya university mwena wothe nginya haria Kianda Green Uhuru Park ire ya Kianda haria matatu thiku ici irarugama hau no ho mwicho ukabata na bara na Ngong kogo State House egwaku kogo president ona kene voter wakwa no ni njui ni yake kura yake ni arangata ona DOD no gwaku DOD DOD no gwakwa na turanjirie cukuru kou twagiririo tuthie tumateithie na embassy andu mena guku metagwo Cheida othe ndona ni na embassy wina nyingi muno ha ona parkini no itu ona haria urona hahana uru muno haria Westland ndeciragia tuthie tuhande mitiri no haitu no kanjori ne matureheire githina tungihandite hau parkini miti miega na mahua ona kuma haria Serena ukimera makirikarikia hau Serena na hau guo ona ne ciwa marekera kane keke ni ndioi mathogothanĩtie guothe ni horo munene muthenya wa muthi akiona twina ageni na no ndagitanya mũmbunge wa kuria Juja mheshimiwa George Koimburi ibethe tajia witagwo Beatrice nditaure nginiriko erachi ndo hena mundu aturie bunge ati nitũkwĩruta uria tuli ta mukamuka ciugo cianyu niki ndiwe thina utakire abunge thina ni ati Ngai atuheire mutongoria haria akiuga Kenya ni mwere muhana inyuothe uguo mutongoria wanyu hana uguo niguo tuhana wathwitwo na ODM na ODM wewe kwa wake makereko Mushedu nikujirira kwamba kuuria niguo gacoka ngoya refo kwa registrar wa political party ni ndiri kiama
korwo nĩ kũrĩa America rĩ You are non-aligned. registered independent no ti gũkiuga atĩ ndikĩrĩ aligned na one political alignment kana wege no kwa ndagĩka ĩno rĩ ndirĩ na kĩama ndĩ nakĩo nĩ ũhoro mwega na tutana mbĩrĩria hena mũthuri ũcio twatonyire gũkũ nake mĩaka ĩyo autaga macama tarĩ aciare wĩtagwo Martin Kĩhara wa Gathua twakoretwo nake gũkũ kwa ihinda atana gĩthiĩ ceceni ingĩ na pole sana kũrĩ family yao nĩ ũndũ nĩarĩkĩtie kũhurũka. Martin Kĩhara wa Gathua arahurũkire mũthenya wa ira rũcinĩ ũguo no nĩ njũĩ details nyingĩ nĩ tũkorwo tũkĩmũhe pole ni sana kũrĩ siblings family yaku Gathua your dad ekũrĩa mwana wa Kamirori pole ni sana njũĩ tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia ndutugaga mũndũ ona uma gũkũ no witũ ndĩona ng'enda-inĩ marauga Kĩhara Gathua wa Inoro ndĩrakĩona thaa ciothe makiugaga lakini pole sana kũrĩ family ona sister yake wetagwo Wanjikũ Francis atantuĩka MCA Nyeri arĩ reporter witũ Nyeri no tũrĩ andũ ega gũcakini pole ni sana Mheshimiwa Mũgĩikia Mbuke kura no ikiria yako ingata Gachagua no ndauga no participate we waria kuingata ndona handu kuingata no ndaugaterere yari Ndereti ya impeachment ndauga why you in no ari bunge ndare bunge no geikia na geikia ndoni ta waikirie yes no kuna tumarugaga ati wari tu o wira wanyu kiwatho no itua rĩrĩa inene rĩrĩ thĩinĩ wa Senate nona impeachment ri ihana o ta impeachment ya governor uria county assembly mokaga makauga governor niweka kina ni twaku impeach uguo niguo na ithuĩ twekire koguo mũndũ wena itua kana nĩekire kana ndekire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Senate acio nĩo magĩrĩirwo mathuthurie ũhoro ũcio wothe moke mauge thĩinĩ wa nyamũ ya mbere gross misconduct kuhana ona chapter 6 kuhana nona ciothe ũguo koguo andũ marona yes ati kwena maũndũ 11 icio cigũthi thĩinĩ wa maũndũ marĩa matatũ makoragwo very critical na constitution so Senate ĩgũtũmĩra ũira wanyu idwari o senator Senate rĩu ona nĩ idwari senator ndari senator koguo senator tha ici rĩ wa mbere nĩ megwĩka pre-trial ũrĩa igoti-inĩ rĩekaga pre-trial ukamba ukauga atĩrĩrĩ tũtikwenda mũtũrehere rori ng'ima ya maũndũ maingĩ turenda twambe tũrore marore maũndũ marĩa mothe mekĩtwo nĩ mũtuse mauge so maromire maũndũ marĩa mothe marekirwo na National Assembly okay one thĩinĩ wa gross misconduct ici ciothe rĩ nĩ tũrona no mũhaka tuthuthurie maũndũ maya ma maybe ma tribalism macio mothe maragĩtwo marore ka nĩma katima marĩa matarĩ ho rĩ mambe meherio mere deputy president gũkũ tutikwenda maũndũ maya onawe ndũkare andũ aku magiũkari mekwĩrwo nao nĩ twamba kweheria maũndũ maya koguo tutikwenda thiĩ mũcarie mũgiũka turenda kuigua ndeto ici nĩcio turona hena kaũndũ hangiũka gũtuĩke nĩma there was gross misconduct violation of the constitution ũthitĩtwo ũgwĩthutura rĩu mawakiri maiguane hĩndĩ senate ĩna wakiri ona National Assembly megũkorwo na wakiri na mheshimiwa Metus agũkorwo na wakiri onake ĩni o rĩu maũndũ marĩa arehire mbunge rĩu athiĩ amarũgamie thĩinĩ wa Senate onake nĩ egũthikwo ambe auge motion yake yothe na gũkũ kũngĩ akorwo na mawakiri
na mawakiri namo marie nake deputy president mawakiri make erwo tondu umuthe ni twacamania na tuona haha hena thina na haha hena thina maya nimo maundu turenda uthi wiki atia uke uye defend na maundu maya kugo na ningi tumenyage impeachment onere ya US onere ya Donald Trump ni ririkanaga Donald Trump 2019 nimenda kurehe impeachment yake na gugitwika ati hindi yo maroraga maundu maria mahapenire kuria Washington diria akigwire kura na makigeria no tondu acio mari Republicans makirega marehe kuria bungeri ikigwa ni undu wa numbers no ko yale na numbers ni nona ni mangiathire na mbere na mathi ari oja tiga riu ari president ari oja nigetha ndagoke gwika atia kurugama ringi ndo ndarugama riu ni ararugama ta njira atiriri niguo itanoka kuri we mwene ukirora ni fitina ukira thitango icio ciothe ri hari maitu kamĩanda kana kuria kwanyu mukuru-ini kuria gwitagwo ndari gathuke mundu kuria atune na kuria ukirora ri itondu thitango imwe ratuika irugamitio ni mwena wa deputy ni ati speaker ni onekire akiaria taranyita baru kuingatwo gwake ondo mwana deputy speaker kwina miario iragwetetwo riu gwatuika ati ona ngithie bunge ni ta ndimutwire acha speaker atakere kura eke gwiri u no kwaria ri kwaria eja wa bunge ri na gukorwo niwe nyabara wa bunge ri nduku na hau hena gesha ndikwenda uthi hau ndrenda ucoke riu nigetha tuteithanie na ona tuteithie andu aitu etiguo thina uyu woka thina wothe mwerehera kenjuge uguo tondu ni nyo mwakindirire tondu maituri aingatwo kuria turi turukenge tunini ri tutiakirirwo ni maitu ndakiturera thine wa ruthiomi na juge culture ya muci inywe nyewe mwanjia nyamu ino yanyu ya 2022 ri moka mwahura na bara njuru muno etiguo o inywe nyewe kuga inywe enyewe urari horo wao ndiraria uhoro wa maitu na my uncles urari horo wa uga wega urari wa mubi uga nyumba ya mubi mwahura na mwe andu aria ange no kwirorera mararigwo kaya mahana makimenya thina wanyu hari ukoragwo weakness yanyu hari ukoragwo mukirikania na Uhuru na nyimbo ciothe na indo ciothe mukirikia Uhuru ndakeinoka kuri ona rumwe ririkanaga thikiririe nipo ndirenda guka hau hena uri uririkanaga ona hindi yo hena mundu waririkanaga ati ni ekite kaundu ona kamwe kaga ati ni athiite hegi ati ni undu wa ruriri utire mundu waririkanaga andu aya makimenya aya ni marikanagirwo na ihenya muno tugiuka kura ya iara riu ndegwire thina witu hari uri munene na hari andu othe matutigire kura ya iara ri twamigutha kura yo twamiguthire yes na rumo ati ni mwatiga ciana citu agaki no thina riria twahura kura ri no na twaima yange kura no ni turenda ri hindi ria makage thina meki ati moke matuteithie ai riu aya minority ri maugire aya riria mahurire kura yao maugire kura yao matingienda kura citu riu tha icio na hatire kura itu marona maniguo undu uyu itare tiroka na ndingienda guka haha hangiri au tondona na mheshimiwa ni akinyari no kumutobokia niguo turanie atiriri ndu ni turonire ati muri na aratariku hindi yo mwahurire kura yo ya iara andu othe mwiciragia mathire gukira uri itho tukiraga tukariganirwo tugathi no onawe ri ni ungiendire guthi iara gutari na mogikuyo no nie nawe ne twahurire agikuyu we nduranyita nie nawe twahurire mugikuyu I mean nie na ari angi tiakihuragira agikuyu mathie iara no riri kiuria ni giki
hĩndĩ ĩyo nĩ twaririkanaga gũkũ nyũmba ĩno ĩkoragwo ya interest. Nyũmba ĩno ĩkoragwo atĩ nyita guoko ngonyite guoko tũkĩaga kũnyita arĩa angĩ thaa ici nĩguo tũrenda kura yao nĩyo njega thaa ici. Noguo ndĩroria kĩsiasa ndikuga maya mangĩ tondũ nĩ maingĩ rĩ gĩsiasa ũngĩciria atĩ hau. Okay, aborogamira hapa. Alafu rĩ ũtathiĩte mũno rĩ tukĩrĩkia iala no niĩ ndĩ wa ODM. Niĩ ndĩ wa ODM rĩ gũkũ ndahũrĩirwo kura na ODM rĩ kura yakwa wendaga ĩthiĩ kũ? Nĩho andũ aingĩ mariganagĩrwo atĩ kura ĩno yacokire ĩgĩtuĩka ya gĩsiasa biũ. Na wamĩrora wega yahũrirwo gĩsiasa biũ. Na tondũ impeachment nĩ gĩsiasa hatirĩ fitina. Nĩ interest impeachment by the way. Nĩ interest. So 281 against 44. Tigo ũguo 291 rĩ nuona no andũ 10 in fact nĩ 282 nĩ tondũ nĩ kura ĩmwe Chepkonga rĩrĩa augire rĩ ndahotire kũiguo wega koguo kura ĩyo ĩrĩ hau but it is 282. No tiko abstain. Asha he voted yes. Okay, tiko abstain but then wĩũrie arafu ũcoke ũnjĩre nĩ haniĩ no ũcoke ũnjũrie bara yaumire naku. Bara ndiaumire Gĩthumo, bara ndiaumire kũndũ kũngĩ, bara nĩ inyuĩ andũ a Central mwarehe bara. Okay, roga mohau na nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ mama Beatrice onore wa ODM ndwaririkanire wĩ Mũgĩkũyũ usefu Mũgĩkũyũ no kiuga borũgamia nĩguo rĩrĩ hau hakorwo hena mũthuri ũngĩ na niĩ mũnjĩre harĩa mũkũndwara niĩ mũndũ nĩ augaga atĩrĩrĩ thiũ heane kura yaku wathũka kũu gwaku rĩ tũgũka gwĩka kĩna. Okay, thank you. Asante. Kana niĩ nizame harĩ maũndũ maya mothe andũ kũrerwo atĩrĩrĩ atĩ ndeto ici ihana cia mũtego kabea gakĩhara rĩ kabea gakĩhara gagĩkora mũtego wĩna ngucia waĩ na kanyama rĩu gakĩona mũtego wa mbĩa gakĩhanyũka mũno kũrĩ ngũkũ kamera ngũkũ kũndũ gũkwĩ mũtego harĩa ngũkũ ĩgĩthiĩ na mbere na kuona na kũhuria kiuga we mũtego nũ toĩ we wĩra waku no wakũrĩa ũrĩa nguo ũkathũkia ai kabea gatiaiganĩrire atĩ gagĩthiĩ kũrĩ mbũri gakĩra mbũri no me gũkũ he mũtego harĩ akĩrwo tarora rĩu niĩ kamũtego ka mbĩa ngũtwarana na koko kabea rĩ karĩ ona guoya gagĩthiĩ kũrĩ ng'ombe ngũica hĩndĩ ng'ombe yakamagwo gakĩmĩũria ng'ombe kũndũ gũkũ kwĩ mũtego harĩa ona kabea karĩ gakũringwo ihati rĩa kĩongo rĩa mũico rĩ mũtego ũkĩnyita mũtumia wa mwanya nyũmba ũkĩnyita nyoka kakĩigua ka ndũĩ mũtego ũcio rĩu mũtumia akĩhanyũka mbĩa ĩrĩa ĩrĩaga indo ciake kumbe harĩ nyoka akĩrũmwo arũmwo mũtumia gũthiĩ ũguo nĩaheo gathubu ka ngũkũ agĩthiĩ thibitarĩ ageni mambĩrĩirie gũka mbũri wĩthĩnjwo rĩu ngũkũ nĩ ĩkuire mbũri nĩ ĩkuire mũthia mũtumia akĩrehe gathubu ka mahĩndĩ mũtumia akua rĩ gwathĩnjirwo ng'ombe tondũ rĩu athoni akũrĩa kwa Beatrice wa raci nĩ makiumire kũrĩa akĩhikĩte na gũkũ mwena ũngĩ nĩ gwagĩũka rĩu andũ othe nĩ magĩũka ndeto ici rĩ igũtũtiga ha tondũ nĩ ta andũ marakũngũĩra mĩena yerĩ na ti ũhoro no ndeto ici ĩrĩa mũthia rĩ igũtumĩrĩria kũ either kana deputy president Gachagua nĩ agũthiĩ kana kũhonokio nĩ igoti rĩa Senate kana kũhonokio nĩ igoti rĩrĩa rĩnene rĩ harĩ matukũ megũka tondũ tũronire nginya mbunge rĩmwe Kamburi nĩ agũtwĩra makĩhũrwo nĩ andũ nao makĩrũa na kugĩrĩrio no tũrikana no wa finance bill harĩ mũngĩkũyũ ndeto ici atũtiga wa mbere nyambe ngwĩre he
he mundu wokire akiguithia Gikuyu ate ithuĩ twĩna numbers na twĩna ithaka rĩu Mũgĩkũyũ wa harĩa hĩndĩ ya kuoya wĩyathi bata mũnene warĩ ithaka wĩyathi na ithaka na nginya ũmũthĩ nĩ meciragia ithaka tũrĩ o nacio na mũndũ agĩũka akĩra andũ metagwo Gĩkũyũ nĩ inyuĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ngwenda njĩre Mũgĩkũyũ kuma agu na agu tũtirĩ twakorwo tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa Kenya twĩkĩrĩa mũthũngũ etaga significant minority tondũ gũkorwo mũrĩ aingĩ nĩ kuga atĩ mwĩna ũhoti wa gũthondeka thirikari mũreki. This is what you call majority na tũtirĩ majority thĩinĩ wa mwaka wa 2022 mũndũ ũgwĩtwo twaikirie kura andũ a Mount Kenya 4.5 around 4.5 something haya uthie kuri andu metagwo riri njigua metagwo Kavirondo for better andu metagwo Baruhia Luo na andu metagwo Githii maikirie another whooping 4.5 million votes githurano kiu kiari kuo he andu metagwo Kamatusa Kalenjini Maathai Samburu Somalia andu acio the metagwo pastoralists maikirie kura 2.6 million Muikamba agĩikia kura milioni njihũru nga na mundu wetagwo Mucoast agĩikia kura milioni njihũru haya ona ũngĩhũthĩra policy ĩrĩa ĩtagwo buy one get one free woe Ikamba na woe Mount Kenya mekĩre hamwe kĩondo kĩmwe nĩ kura milioni 5.6 ciatigara kura iria ciaikirio ndiraiga iria itaikirio ndiraiga iria ciaikirio ona ũngĩonganĩrĩria Ikamba na Gĩkũyũ cioke 5.6 million gwatigara kura ingĩ 8.6 million iria ciaikirio gĩthurano-inĩ kĩu nginya hau rĩ Mũgĩkũyũ no ara insist na numbers na thĩinĩ wa gĩthurano gĩa gũkũ Mount Kenya kuma rĩrĩa independent yanjirie na Kenya ng'imari tuikagia kura kuringana na kuria tumete na uria atongoria itu maroiga na mundu witagwo William Ruto already ni athondekete nyamu witagwo broad based government no guo ni kuga atiriri muthuri ucio ndaiganeire na uria aikirio kura mwaka wa 2022 ni arageria gwetha mikakati ingi and therefore gucokia kiuria giaku tungiaga kwirora ta andu aria maikara gitaro gia gatagati tugwikora haria twari mwaka wa 2022 na miaka iyo ingi ikukerekeire opposition mundu gwitwo Mheshimiwa Koimburi na aria angi matwerekeirie hau na gucokeria no tareke njuge atiriri so therefore gwire no ke gucokie gucokie na thutha icio ni namba cia gwitira ati tutire na namba ici itondu Agikuyu uguo niguo kungirwa ati tutire aingiri ni kuga atia uria ndirakwira ni atiriri tukituika twaikirie andu kura milioni 4,500 guthie na iguru ri ni ciraiguika ta cia namba nyingi na ti namba nini yo ti namba nini ya kura but ni tuwe thirikari thĩinĩ wa Kenya ithondekagwo when regions come together kana sehemu fulani cia Kenya igoka ikaiguithania uria tuguthondeka thirikari kiuria kinene ni riri ona twina ngura zitu milioni 4.5 ri uria ciaca irathie na uria irarorwo ri ni turaoneka ta turathaka space ya wakorwo thirikari nene ngiguka nguria atiriri wataurire atia 7.2 versus 6.9 votes. In fact, no, there were only two dominant tribes. But you see which dominant tribes? Yes. Well, let's drag Kenya. Kaubori. Kaubori. Karibu sana. Taboga ithiandu. Asante sana. Nejo thikiriirie muno. Thikiriirie muno. Na joe kamoke gaka jokie ngatho. Kujita ku studio. Na keri ni undu wa kunjita hamwe na njamba ici cia ruriri mundu gwitwo Mucendo tumite nake kuraihu muno
siasa Beatrice nake nĩ mũteti wa ũma nginya kũrĩa gwitũ mbunge na no tũkĩmwĩroreire mũno ona siasa-inĩ cia county ya Nairobi na nganĩrĩga kũimpeach na nĩerĩgona nĩ kũmera ũrĩa ndaimpeachirwo nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ na ũrĩa waiguire ona ti kũigua nĩgetha mamenye impeachment ya political ndĩmakaga nĩkĩ ũrerwo no erwo wathire ũkĩingata andũ ũrĩa ndĩraigua nĩ wathire ũkĩingata andũ VIP room-inĩ hau ũkerwo gross misconduct tondũ rĩrĩ ndũrĩ na bata na andũ wonaga andũ ta matarĩ niĩ ndaingatĩrio kĩ mũcebi nderirwo ndathire plastic surgery icio ona ti nderirwo plastic surgery nĩrĩ ya kũgucia ũthiũ ũkagucia nginya nyamũ ici ũkaga gũciona icitagwo mĩgũtha icio na ngerwo nĩ ndagĩthire na first class ũririkane ukoragwo na points ciaku cia Kenya Airways itiguo rimwe no maku upgrade magutware kirathi that was my mistake okay aboroga tukire hada karibu sana na kiuria kinene ri ndamune nguretwo ndoka nguririkania haria kamunguti hega haria kumira exit 14 ayo marakwama na kuna gikari kireka kwenda gutuguta andu hau aya riu koguo muthii murore baundu bacio PS Ndereti no akiambu tioyaine no ona tungia kumenyana ndugithio githondeke handu hau itugu Beatrice anenga ngienda kugeithia andu akwa kuria Juja na ni andu agoro muno abata muno na ni muwi andu a Juja nio mambiriirie maundu maya ma thirikari ino twinayo ya William Samoei Arap Ruto twaturaga ku na mucendu twethaga kura na kwari na mbĩtĩka nene mũno twĩna mũcendo soko itiga kuoya thimũ atuĩka mũmbunge rĩu mũcendo nake agĩkĩheo wĩra nĩ thirikari ĩno rĩu nĩ ndĩrakĩmenya twĩ harĩa hagĩrĩire ndĩrenda kuga nĩ ndamũkorerera mwĩna Ndereti ya bata mũno na gũtuĩka ndaigua ta mũraria mwĩna kĩeha kĩingĩ mũno na niĩ no ndĩmwĩre kahinda ga kĩeha nĩ gathiru na andũ mafocus na ũhoro wa development na ona kana kwina mau ihuhukanio iria ciĩkuo kahinda-inĩ gaka makĩria ũhoro wa kũhagũra deputy president ti ũndũ wagĩrĩire gũtwĩkĩra kĩeha tondũ twĩna rithathi igĩrĩ itigarĩte nĩ igĩrĩ tondũ twĩna rithathi ĩmwe ya senate ĩrĩa twĩna mwĩhoko mũnene mũno na senate atĩ nĩ mekũhonokia deputy president Rigathĩ wa Gachagua ona ngoro intimidations nĩ ikĩrĩ nyingĩ nĩ twarĩtie na ambunge a senate na maranjĩra nĩ makĩhetwo indo na nĩ mũĩ nĩ njukaga gũkũ na ngakiuga no thikĩrĩria ũheo wao wa indo marauga matingĩeherera mũrũgamo wao nĩ gũthuthuria maũndũ marĩa Gachagua thitangĩirwo na gũtua cira na kĩhoto tondũ onao no mende gũtuĩka nyũmba ĩraheo gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũmenye kũrĩa mbunge tũtũranagia nĩ nyũmba ĩrĩkũ nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ senate kana nĩ national assembly ũguo ono mende kwĩprove atĩ nĩyo nyũmba ĩrĩa nene ĩna andũ agima ĩna athuri mena wĩigĩrĩrĩki na atumia mena wĩigĩrĩrĩki magĩcindana na national assembly ũguo ngenda kuga nĩ ũhotekeku mũnene mũno atĩ senate nĩ gũtũhonokeria deputy president Rigathĩ wa Gachagua whether nĩ mahetwo mbeca kana o ũrĩa kũrakĩrwo kana nĩ mekũheo mĩkana tondũ mĩkana nĩ mĩingĩ mũno nĩ marakĩ-intimidate na makenderio guoya niĩ ngamera matuĩke andũ strong na gĩtĩ kĩa mũmbunge nĩ kĩa bata mũno ona gũkĩra gĩa senate ũguo ndĩmere mũndũ nĩ arũgame ithenya rĩake na nĩ njũĩ senators aingĩ no merirĩrie gũtuĩka mbunge tondũ wĩra ũrĩa makĩrutaga kũrĩa nĩ makĩonaga ta indo itaramakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngenda kuga kwĩna ma senators mangĩenda kũdevelop kana mangĩenda gũtiga legacy thĩinĩ wa county ciao either mũndũ mũmbunge thĩinĩ wa constituency kana mũndũ senator thĩinĩ wa county njoke hau he mũcendo ndakorwo akĩaria ũhoro wa kura ũrĩa ciaikirio kana ũrĩa
gĩtaro gitũ kĩa Mount Kenya region kana andũ arĩa mararia na rũthiomi rũrũ tũraria atĩ nĩ makoretwo magĩtua ta marĩ aingĩ of which meka mathabu mau matiraingĩra na ũguo ti kuga tũrĩ aingĩ gũkĩra andũ arĩa niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Waihũra ũma nĩ atĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region na Gĩkũyũ twĩna numbers twagĩrĩire gwĩtĩĩra na tũtige kwenderio guoya tũkĩragwo rĩu tũtirĩ aingĩ atĩ rĩu andũ arĩa angĩ manjie gũtũthirĩkia magĩtuanagia tũtirĩ aingĩ ithuĩ twĩna numbers na ũngĩingĩra mathabu-inĩ ma andũ arĩa maikagia kura kana register-inĩ ya IEBC nĩ ĩrakuonia wega mũno atĩ Mũgĩkũyũ ena kura cigana atĩa wathi mwena wa Nyanza ukakora Mũjaruo na kura cigana atĩa Mũikamba na kura cigana atĩa ũguo twĩna kĩhoto gĩa gwĩtĩĩra kura citũ na twĩna kĩhoto gĩa kuga nĩ twagĩrĩire gũkoragwo metha ĩrĩa ĩranegociatwo indo ciĩgiĩ kana ũgai wa keki ya bũrũri niĩ ndingĩenda tũkinye handũ twenderio guoya nĩ ya mũcendo magĩtwĩraga tũtirĩ aingĩ niĩ njũĩ Gĩkũyũ tũrĩ aingĩ na twĩna chance ya gwetha indo cia thirikari tondũ nĩ ithuĩ na tũrakĩrĩha igoti rĩrĩa nene rĩrĩa njĩrĩga haha Waihũra nĩ mwaiguire ngiuga Kiambu ĩno ĩ haha nĩyo bedroom ya Nairobi na ũma nĩ atĩ andũ othe mena kũu nja meriragĩria gũka Nairobi mũndũ nĩ arahũrana na ibuti kwene agatigĩrĩra nĩ aranga mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi nyũmba ĩno angĩkorwo ĩrangĩragwo nĩ Mũgĩkũyũ tuko andũ mararaga kwa Mũgĩkũyũ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra kũigua atĩ tũtirĩ metha-inĩ ya kũnegotiate tũkĩrwo tũtirĩ aingĩ na ithuĩ tũrarĩha igoti rĩrĩa inene ũguo rĩrĩa mũkũigua tũkĩanjia kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling na Ndereti haha nĩ supportaga ũhoro ũcio mũno akauga andũ nĩ magaĩrwo indo kũringana na wĩingĩ wao tũtige kũhenia atĩ tũtirĩ aingĩ atĩ nĩgetha indo ciatua kũgaywo cianjie gũtaragĩrwo ngamĩra na ng'ombe na mbũri na kĩ tũrenda indo igayagwo kũringana na wĩingĩ wa andũ ona to wĩingĩ wa kura wĩingĩ wa andũ nginya mwana wa ciarwo mũthĩ nĩ atarwo nĩ ũmwe wa andũ arĩa mongerereka thĩinĩ wa bũrũri ũguo tũtige kũhenagio tũkĩragwo anga tũtige gwĩka mathabu mau rekei tũmeke tondũ vote ya one man one vote one shilling niĩ ngaikia mwena wa kũmĩsupport na niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa kwarĩrĩria andũ aitũ na mũno makĩria kwarĩrĩria andũ aitũ akĩrĩma oho ngĩraga andũ akwa Juja ndiriganĩirwo nĩ mawĩra marĩa mandũmire ngarute no tũramaruta ta rĩu Thursday nĩ ngũkorwo ngĩheana mbathi igĩrĩ iria ciatũma njererwo gũka gũkũ nyuma gũcirora kũrĩa kwa Isuzu nĩ ndĩku nĩ ngũkorwo ngĩhe cukuru ya Gacororo mbathi ya 52 seater na nĩ ngũkorwo ngĩhe thukuru ya Juja secondary mbathi njerũ ngenda kuga mawĩra mau nĩmo matũtũmire tũrute tũkĩrie gĩthomo kĩa andũ aitũ tũtigĩrĩre nĩ twanyitĩrĩra bũrũri na tũtigĩrĩre nĩ twa oversight ona thirikari ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe Waihũra mbunge ĩno tũtindaga na Ndereti ĩhanĩte ta yanyitirwo mĩgwate na andũ matige kũhenio angĩkorwo kabill kanini ũguo gakũhagũra deputy president no karũgamie economy ya bũrũri tũrũgamie bills ciĩkũu cia kahũa cia macani ituĩke itikwarĩrĩrio tũkwarĩrĩria kũhagũra deputy president na nĩ ũndũ nĩ wathire gwake obici ũgĩetha mbeca icio mahunguraga magĩetha wabici-inĩ cia heshimiwa kana cia macs aga gũkũhe kwĩra ũhoro wa kwarĩrĩria kahũa ũhoro wa kwarĩrĩria macani wanjia kuga nĩ mwatu motho nake wakora mũndũ wandĩkirwo wĩra kũmwabinganaga wĩra gĩtĩ nake wanjia kuga nĩ akũhandĩra mũndũ nĩ mũndũ akwehereria kana nĩ mũndũ akũhandĩra nĩ mũndũ akwehereria tondũ wagĩrĩire wathiĩ kũheana mbathi ta icio ndĩraheana ngakiuga mũndũ fulani na nĩ aheirwo wĩra nĩ deputy president nĩkĩ nake arehete gũkũ gakĩra andũ aitũ icio nĩ teke na nĩ njonete baitha nĩ ngũrũmĩrĩire mũno mũcendo kura icio ũratara na ngũrũmagĩrĩra o kahora tondũ nani nĩ ngoretwo thĩinĩ wa mahinda no ndĩ na bata na rĩrĩ Beatrice atĩ oversight nĩma nĩ tũrona ndeto icio cia deputy president no akaubũrire na nĩ njũĩ nĩ tũrĩcoka harĩ kura icio ciarĩ 7.2 rĩ 7.2 na mũrakiuga 47.4% icio no njega nĩ tũrĩcoka irarĩra rĩngĩ gũcirora no Beatrice ndĩrauga atĩrĩ ona kwĩna broad based rĩ wakonta barabara
kana maundu macio watigeirwo ni simba ati muingi ona ukirite orogo tondu ndacemana na andu agima muno makirite makauga atiriri no turatara bethe ni riu ni mwatigia makiria ma mwatiga miaka 2 na mieri igana mieri 10 atiguo kai wa maka niki we do yo na siasa cenjagia 1 hour no kwa ndugatiriri no ndugatiriri githurano ni 10 kana raini-ini ni 10 August 2027 so tugakubakie no kwa ndugatiriri aria barenda kurugama ndio magirirwo merwa atiriri mwibange muno muke murute andu aya matigitie miaka no aya me no kwa ndugatiriri wirari mundu wothe kana ni ura inyue mugaga ni mukuhe andu 6,000 ri ciake ndungirikana baba akiuga ciriki 6,000 na ni tungiaheanire ni gutoiga ri hari maundu macio riu tone broad based ri kuratwika atiriri riu gutire ni wa iringi na wa irio inyuothe muri thiini wa thirikari riu andu maruga atiriri maundu ma ni tugekirwo abothikiririe riu nguragia atiriri muingi ri no uratara mahinda niguo metereire maundu maria mwemereire mwike weta Beatrice ri mara wa merire Ndereti ne Kenya kwanza tinie Dago weta mubunge wa Eldoret Ndereti Ndereti wadwaraku Eldoret no ni Ndereti wa merire ta mubunge na utone mwaingi riu ate hatire kigwatio na kaumburi maundu maria merire thirikari ati mahinda no marathi no reke nie njuge ta mundu wa opposition etiguo nigetha njokie ndigũcokia Mũheci tondũ Mũheci nĩ atarĩria wega opposition ĩrĩa ku Beatrice niĩ opposition ĩrĩa ku abo tigane na mathaa maya ndĩrakwĩra kuma rĩrĩa twaingĩrire rĩ ũndarere mĩaka 2 before maũndũ ma broad based moke etiguo etio hau tũrĩ aya niĩ ndaingĩra rĩ ndĩireire andũ a Ndereti North wa mbere no mũhaka tũthondeke bara ya Muslim nginya Gatina itweke rami tondu 50 years matire mona no mũhaka njoke cenje mashukuru mothe muno cukuru cia Gatina Kawangware Muslim HGM tondu kuu niko ciana nyingi thiaga riu agirirwo urie mundu waku maundu macio mutumia ucio augire ekite atia egukwira nima in 2 years mutumia ucio ni acenje Gatina amigutha 16 classrooms Kawangware kwena 18 classrooms ciroka iguru HGM tondu kwao ni hanini wa mbere ni kunyitirira mugunda tondu ni wagithiaga ni twarikia riu ni turoka ku tuthondeke lab na ku guothe nginya St George's guothe riu gutire cukuru ona imwe itare ndahutia kuma ndaingira no riri reke tuke haha national turaria cia national tia cia constituency national na njugi no mothe ni nguga nigetha andu mathiage makimenya atiriri wahota kurora maundu maingi maragukora ukarigwo ni ati andu mariciria nie ne ngukwira thirikari eno ya William Ruto na my deputy president Achagua nie andu akwa makiguthwo guku Ndereti North nie ndethire irio mangehoya mawabici mothe nderirwo ithuĩ tũrĩ a opposition tũtiaheirwo irio mucere na mboco ngana manage mariku ndathire kwa muhindi wa Autobox na angi acio nio macangire makirehe irio mirangeti angandu kiheana ku nderu muriheagwo acha ona nie riu ici ni twamenyerire riu ona tutienda mucere andu aya menda mutu koguo thia kwa riu ni twathondekire group tondu twokire tukimenya atiriri we andu aku no mathire na mathire biu iyo ni example tu koguo ni kuonania atiriri ugioka kure no nigetha uhote ona go save thirikari eno ri he mundu go save kweli ni kio ngwirire ngianjia wagirire wiurie ni hatwahitirie ona ici kura uracitara ukuria areveri ukuga muri na kura nyingi ndio muri nacio ithu twarugamirire tugikua na 1 shilling 1 man 1 vote BBI twerirwo atia eo ni nyamonjoru eo ni atia koguo ni ndaumire ku kiuga mutikwenda icio na twaroraga u tondu twamenyaga gugakinya kahinda mwage arata Uhuru ni amenyaga gugakinya kahinda indo icio nicio igateithia andu to muhaka uthi thirikari mbeca ciguka tondu already no tha ici ta mirehe
utangĩkĩmĩona one 1 shilling 1 vote gũtirĩ mũndũ ũkũmĩhĩtũkia hau no ĩyo nĩ 1 2 counties magĩthondeka katiba ĩno rĩ mũtiĩciragia nĩ meciririe mũrĩ na kura nyingĩ mamenyaga mũrĩ na kura nyingĩ no nĩ wamenya tu 81 weyũrie nĩ county cigana mwĩ nacio atĩ ona mũngĩhũra kura mũcinde president no counties mwage egũtuĩka president the same way in the US same way here how no andũ aingĩ twagirwo gĩthingo mũtiakĩroraga mamenyire aya mugaga mũrĩ kura nyingĩ wagire gutuonera nĩ twainire rwĩmbo tũkĩina tũkĩgwa tũrĩ na mĩcũkĩ wakwa the rates tukianjia banana mwatũgũtha akĩgwa ĩtiguo haya twacoka ĩno ĩngĩ tũgoka rĩrĩa monire nĩ mamake sure rĩu counties mũtirĩrĩ ĩkĩhĩtũka Ruto nĩwe wamĩregire tũririkanaga no waugire no BBI no tiga BBI hĩndĩ ya red na green Ruto onire oro akĩrega akiuga tũthiĩ parliamentary andũ makiuna mũrona kura rĩu haha nĩho mũrĩ ĩkengwĩre kana mũkũhũra inyuothe na mũhũre o central mũtikuona president nĩ ũndũ wa counties ũrĩa ũkuona counties 24 na omenye hena ũrĩa ũkuona 25% ya 24 counties yes ndũngĩona mũkũimwe wenda kuga tũtingĩona ai mũtikuona Taboroga tondero mũtikuona tondero ndĩro no gĩa na mũtikae kwehenia tondero tũikiri nĩguo tũcokereria koguo no mũhaka before ũthiĩ no mũhaka mwĩfa niĩ ũmũthĩ ndoka kuga atĩrĩrĩ ici nĩ learning lessons cia kwĩra nyũmba ya mũmbirĩ tiga kũrora mbeca mũno aborore kũrĩa mbeca ciumaga rora mũtũrĩre ũtarĩ mbeca ũngĩikarania atĩa ũyũ nĩ wanjunja kura yake ĩrĩ na andũ othe arĩ na gĩthii kũu arĩ na baruya kũu arĩ na kabira ciothe no mũndũ wa central haha gĩtĩ-inĩ gĩa central wambe wĩyũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya ingĩhana atĩa nĩgetha tũkorwo na arata aingĩ na tũmenyane na twendane na tũtige kũdautwo nĩyo thĩna doubting nĩyo thĩna tuga gwĩkũĩra mũcendo tũgĩkĩria rĩ ndenda gũkũhithia nĩguo ngĩcoka ndona ta weriganĩria 8.4 million mateikirie kura reke ngwĩre Nderito gwĩthamba nĩ kũruta nguo na akorwo mũndũ ndaikirie kura ndaikirie ũtige gũtara matumbĩ marĩa matarĩ matũrĩku ũtakĩũĩ kana nĩ magathata Nderito no ciĩkuo na itiaikirio na kura ici again Nderito kura icio million 8.2 ciaikirio rĩ ona cio cioe ũcigae ũhone nĩ amataikirie kura tondũ nĩ marakwĩra kũrĩa maregistrĩtwo na nĩ amataikirie kura now mũndũ gwĩtwo Koimbũri nĩ ũraigua kĩaria wega mũno na akiuga ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo ũrĩa Beatrice aroiga twĩ nationalist na tũtiga kwĩyenda no mheshimiwa gwĩtwo Koimbũri ũrĩa arakwĩra kuma rĩrĩa manjirie gũsupport deputy president ndarĩ oima Mount Kenya makũrithia ngari Nairobi itithiaga ithũĩro na itithiaga na gũkũ kĩanda kana gathigathini kana guthini maroragia ngari ciao na gũkũ irathĩro na mathiĩ makinya Meru makahũra U-turn magacoka Meru makinya Meru ta makahũra reke ndekie Koimbũri uma na mathaa maku ceceni ĩno rĩ yendaga andũ mararia ma tũkũruta ndari haha ya Koimbũri uma na mathaa maku Koimbũri tũtige kuga atĩ ngari uma na mathaa maku na ona ũngĩkĩaga gũkĩhera gĩtĩo haha rĩ ũririkanage ndarĩ hakuhĩ kũhũrwo ritho la kura ciaku ũhe gĩtĩo kĩu Koimbũri yes nao andũ aya rĩ ndũrĩ wa maigua magĩthiĩ kwaria cia deputy president nja ya Mount Kenya mheshimiwa gwĩtwo Koimbũri na acio angĩ mũratinda mũgĩtuĩra ũhoro Beatrice araria wega mũno akoiga mũgĩkũyũ atige kwĩyenda
no inyue mundu gwitwo deputy president mutimurutaga nja ya Mount Kenya munegenagira Mount Kenya munegenagira guku Mount Kenya mwaragio cia Mount Kenya no murenda gutuiguithia uria no tau mundu gwitwo Koimburi no ajunja na toguo Beatrice oiga ajunja gutire kabira gutari gutire kabira gutari ni matige gwika atiriri kunyita kirima makionia ati kirima no survive gegiki. And that is my message. Na ni ndino igate tutie na kura tu inacio no kura iria tu inacio itiganete oguo Beatrice oiga gutua mundu president itiganete. They are not enough. But kuria Koimburi na arata ake manaturoria Mount Kenya mamitindikiririe oro hau kona na Mount Kenya ona tungenyita no oguo Beatrice oiga na tuikie kura citu kiondo kimwe ciothe tutingitua mundu president thiini wa bũrũri tukirekia yes kirima kigako ki opposition ri ona inyue mureciria otherwise mukahonokerako. You see, now this is a problem. Oh, niguo thina reke ngwire haya yatongoria nao ri yes hena kiugo tukwaria umuthe njiguaga ati guthikiriria ground itiguo guthikiriria na gutuikaga we no umire no horo ni wa Musendo ati gospel according to Musendo ati Musendo no oigite guthikagiriria ground but you ne atia oigaga you see guthikiriria definition ya guthikiriria ground ya Koimburi na deputy president riria mundu gwitwo deputy president aroiga ndirathikiriria ground ri aroiga uri otegwika uria ndirenda ningumutimorithia na hau niho ni tuoranirwo na deputy president arugamite maundu-ini itindo-ini ithatu iria nie njui akoiga andu aitu ni tuguka kumwira ni mubunge uriku mwega ni mubunge uriku utari komerera ni mubunge uriku utari kunda ngutume ni mubunge uriku uraruta wira no icio tondu ciaragirio ikuini ni aya bacho ka guthi ni aya mathia gutariria andu aria matari agikuyu you see mundu witagwo deputy president ethondekeire ritwa etaga Truthful Men tondu deputy president ambaga agatuma andu makahure the president nigetha nake oke atuike niwe Truthful Man we gutire kaundu na kamwe kega wanona ka mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndire ndona kaundu kega in this sense ndika mundu kanini muno tareke ngwire mundu witagwo Rigathi wa Gachagua mundu witagwo Rigathi wa Gachagua twamenyanire nake kurutithania wira tugetha kura cia giti gia mundu witagwo Njuguna wa Kawanjiku na rure ndari chief agent no gicoka ngwambiriria hau tombe tuikirie tondu no nginya turehe magoti turerirwo no Koimburi mero guthikiriria ground ti uria thirikari yakwe ria wathurire we ndathurire baba mukimuraga no nginya maturenge igoti igoti riria Beatrice na Koimburi tendete no ria nyumba riu tutie twaiguana tondu riri ithuothe angikorwo ni ndirenda nyumba ri ithuothe ndarengwo niki ni ungithi kurora ni njugite nginya umuthi we ni urengagwo cia nyumba ni 16,000 aya na we 16 we ni urengagwo ni ngekagwo chigana ndiyo ko ngimenya no ni ndengagwo Sofia otwega na nie ni njitikirite nie kurengwo hakwa ni njikirite kurengwo tondu ni nyingirite boma yangu na ni nyingirite boma yangu ni uretha kanyumba tondu mundu wothe ni atikiritio kurogi no mbeca icio rengagwo ri itigakurihira boma yangu you see at the end of the day priority ya allocaterwo nyumba ri na niguo machuja ya wiki no turariria horo wa affordable housing kuma muthenya wa rucio nginya riria tugeka machuja kuria Kwale na no wega twire andu mathikiririe understand kindu gitagwo housing uria raruta wira aborogame hakwa njukaga ndari nengo ekone ngona nyumba kau ndanoria president ndanoria deputy ndanoria tongoria hau no tutare twanyitana ati mundu uria ukurengwo ta Musendo akonda nyumba agi no kwena waragi akirengerwa akimana maundu maria mabatie kutukeria tukamba wikiria tukicokeria kaida twena mheshimiwa T George Koimburi na mubunge wa kuria Juja na Beatrice kuria Ndereti kumete uro wa Eldoret Ndereti North na ningi muthuriti Peter Musendo na ndaigua kiuga uhoro wa
Ouga tura celebrate ke Koro wa affordable housing ni wa mashujaa eno. Mashujaa tukikiria tukuchoka kaida katara. Hii pesa yote unataka tu kwenda nayo? Hii imeenda tayari. Kuna kashamba nilikuwa nimepata mahali na ninaona nitaongeza kidogo ndio nichukue hiyo kashamba. Uchukue hiyo shamba. Hakikisha Suleiman, nisikuwe nimekuandikia hapa 1,000 na ni milioni. Hiyo iko sawa kabisa. Ndio hiyo. Hii sasa ya milionea hii inakuanga tofauti kidogo hiyo. Mimi nitaongelesha watu wa Nakuru. Hii kitu inakuwaga ya ukweli na kila mtu ajaribu. Neturamucokeria ngatho tondu migunda yothe ranga mwendagiria nimureketie kugura yo na riu tuna mugunda mweru uretwo Highway Gardens uria turakwenderia thogora wa 850,000 kiagia 50,500 na migunda itu wagura urariha ciringi 100 ugacoka ukaheo mwaka umwe kuriha wareke kuriha cash tukunengera mahiga rori 2 ukanjiriria mwaka waku na ithuĩ turutaga andu kombori-ini tukamatua komborithania migunda yothe itu hakuhĩ na mataũni na kila shamba iko na lady title deed guku kwama wega tuigire tutikoima tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. ndirenda kumenya uria ugeka no nginya ukoya rifu na uke mahoya-ini no riu shosho kijana riu baba kunjira nyinuke ni undu wa kavia gutiri mundu nyendete mami kana baba ucio ni murakaru switi ndari guku nawe riu ni undeihiriirie rita maita maigana tugicokereria guku andu ni marekaga rimwe gwatheka ni wake mwiro kimurigithiaga na mbere ore mushimiwa ihinda ni rirathira rirathirite na kwari no horo wigie mau kwina barabara ciothe tau ni njui akoni guthie Nyeri barabara ni arugamire project nyingi ona contract ro maundu mara maragwetwo ni ma adani uhoro wigie airport uhoro wigie Kentraco no maundu macio mwane kwa cietete mahingeri na pending bills ndionaga pending bills iratwikanga ni kindu bilioni anga 700 kucia maciaro ketire bilioni 5 na korwo finance bill ne mwagiteire maundu mane mekuhinga ndenda kuga ni maundu maingi mekuo na omane ati muruga igire ndagage mwe gucura ni turatengerire kuhagira nyungu ya Rigathi wa Gachagua ithuĩ ta mbunge na makirio ngikirora ni ugukiona he haria hinya uyu munene wa timurithia deputy president urakiuma ngauga turendwo turiganirwo ati kwina barabara ya Mau Road yahetwo mbeca ni thirikari iria irari kuo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na mbeca icio ni njiriga kwaria na ngauga mbeca icio ifuatwo na irorwo na njira nene tondu ni turona kundu mbeca icio ciacenjirio igitwarwo mwena wa Rift Valley na nie ngiugiriria muno na ngira andu aitu akuria Nyeri na Murang'a
kuria bara icio ituikanĩtie igathi kuria Kinangofu ngauga kwina ũgwati mũnene mũno wa kwaga kũbuata mbeca icio tondũ tũrĩikarangaga tũkahenio mbeca icio nĩ ciekĩrwo budget-inĩ twakira tũkerwo nĩ ciekĩrwo budget-inĩ tarĩu ngĩrora budget ĩno ĩkuo mbeca icio ũngĩcirora nĩ ũkuona ciĩkuo iraheanirwo kuma China ngenda kuga kwina ũgwati mũnene mũno wa thirikari na kwina ungumania mũnene mũno ũrathi na mbere na no wega ithuothe aheshimu arĩa mekuo twĩtĩkĩre kũhingũra maitho no ngoro we wĩkunda ngũtũme toguo mũcendo arauga atĩ kũrĩa nĩ kwagĩire kunda ngũtũme atĩ Gachagua nĩ athiaga kauga gũkũ kwanyu mũmenyerere tũkonia mũmenyerere kunda ngenda kuga bunge itũ ya National Assembly nenyite mĩgwate nenyitĩtwo mĩgwate na njĩra ĩrĩkũ kũnyitwo mĩgwate na njĩra atĩrĩrĩ hena gĩoko kĩamenya kwĩna bill ĩho ĩroka bunge kĩraitĩrĩra mbeca ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha ũhĩtũke kũu nĩ kũnyitwo mĩgwate tondũ ndũgwĩka kũringana na kĩrĩa andũ magũthurĩire ndũgwĩka kũringana na ũrĩa bill ĩrauga ngoro nĩ ya gũteithia Wanjikũ ũgwĩka kũringana na 200 kana 500 heirwo nĩ ũgwati mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũgĩkorwo na bunge tarĩ na andũ mara oversight thirikari ũrĩa ĩraruta wĩra na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩa nĩ nyite mĩgwate na njĩra rĩrĩ tondũ kuma haha gũthiĩ nginya 2027 rĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno na Beatrice nĩyo ũguo atĩ already rĩu thaa ici tũraria nawe thirikari ĩrĩa tũraugaga nĩyo ya kũrũnga icũrĩ thirikari ya William Ruto mũrengo wa ODM rĩu nĩ tũnyitanĩte ithuothe twĩ thirikari-inĩ ĩmwe ya Kenya Kwanza na tũrahũra rũhĩ mwena ũmwe nĩ ũgwati mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo gũtarĩ na mũndũ ũrakararia mũthenya wa ira nĩ mũronire former minister mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga akĩaria ũhoro wa Adani akauga nĩ araunga mũkono kiwanja kĩu kĩneanwo kwĩ mũhĩndĩ ũcio wa Adani na ũngĩrora rĩ maũndũ marĩa mekuo social media nĩ atĩ kiwanja gĩkĩ kĩna ungumania mũnene mũno wĩigĩrĩirwo hau mbeca icio ti ciringi 2 nĩ mbeca ingĩigana gwaka barabara citũ tarĩu ũngĩrora barabara ĩyo tũraria ũhoro wayo ya mau bara ĩyo ĩkuanĩte na tũbara tũngĩ tũingĩ mũno ta bara yakwa ĩkũrĩa Juja Farm ya kuma Juja Farm gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Gatuanyaga bara ĩyo ndĩrakwo na ĩraga gwakwo nĩkĩ tondũ mbeca cia mau itire irarekererio kana itire kuo kana mau ndĩrakwo na tu nĩ tũbara tũrĩa tũkĩheanagwo rĩrĩa bara iria nene irakwo ngenda kuga kwĩna bara yeranĩirwo ya kuma Matangi gũthi kũndũ gwĩtagwo Zone T kũringa kũnyitana na Juja Farm bara ĩyo ndĩrakwo na ĩraga gwakwo nĩkĩ tondũ mau road ndĩrakwo mbeca icio ciĩ thĩinĩ wa budget ĩyo ngauga kwĩna ũgwati mũnene mũno angĩkorwo wĩra witũ nĩ kũhũragĩra thirikari rũhĩ na nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩnini wekĩrwo mũhuko mũkarekereria kiwanja kĩanyu kĩa airport gĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo Adani mũkariganĩrwo twĩna maũndũ maya mararehirwo ma health nyamũ ĩretwo SHA nyamũ ĩyo ya SHA ĩratweheria thĩinĩ wa NHIF thaa ici waihũra gwakwa kwĩna andũ mena mĩrimũ ya cancer matũraga haha KU na Kenyatta mathiaga dialysis thaa ici matirathondekwo wathi na kandi ũrerwo SHA ndĩrĩ ĩranjĩrĩria cooperate wathi mũthenya ũngĩ ũkerwo nyamũ ĩyo yaku weterere nginya we andũ aitũ nĩ gũkua marakua twĩroreire atĩ tũhĩngĩcĩtwo na kũ-impeach deputy president ti kahinda ga kũ-impeach deputy president nĩ kahinda ga kũrora maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Kenya maũndũ ma andũ arĩa matũthurire tũhote kũmatetera ũngĩrora ũhoro wa gĩthomo ũngĩrora sector ya gĩthomo tarĩ twehereirio nyamũ ya HELB tũgekĩrĩrwo maũndũ atĩ tũgayanio tonga tũroragio cluster nyingĩ cluster 5 cia ũrĩa wagĩrĩire kũ apply mbeca cia gĩthomo ongorwo gwakwanyu thoguo nĩ arĩ nyũmba ya ihiga mbeca ciaku cia university ũgatuĩka ũrĩheagwo 25% kana ũkaga ũrĩa yani makagayania andũ na niĩ na ngamĩra ngiri ĩmwe nĩ njugaga atĩrĩrĩ waihũra mwana akinyia mĩaka 18 na nĩ andũ arĩa tũratwara university mwana ũcio nĩ atuĩka mũndũ mũgima
na nikio twamuhe kibandi okay uguo tutiagiriire kurorerwo tonga wakwa samare woiga gutire oversight egwekwo gutire oversight egwekwo tha ici ni kuhurira thirikari rugama atirire Beatrice na ndo turathie wega muno turatuika ati ngero ikugereka tondu inyue mwena wa opposition muri thiini wa thirikari Ira niyo ngira tuteithirie kurigirira tunorie ati niwe oromugire ati ndani ni njega riu twathi bunge nyamwe arehwo ni ati ona ndeto icio cia ndani kana cia Ketraco kana cia university funding ona cia rehwo bunge kura muraikiri mana oguo tuite ati gutire na oversight angi makauga atiriri ona bunge yanyu ni unconstitutional kuringana na ruling ya Maraga ati muinga tuoe tigane haria gutari na ABC guki andu makata iko oversight thirikari ona gutingioka twainga tuori no William mwenyewe ko oversight thirikari na no wega ni no nyende Kenyans make uguo ni guthoma turathoma nigetha tugikutari na ihoru ndire na ihoru tondu ni ndirikanaga madokaga haha ni uririkanaga mangi ngiita maithori ngai makanjira inywe mutio nginya tukiinirwo rwimbo ii tuthie biu nginya rwa macakaya ndiriganirwo no hau ndingienda ati toinaga no reke yakahuruke mũhuru wa Kenyatta maitho makeni we reke ndige guthii kuu tondu ona ndiendaga gucoka mwena ucio twahetukire no tha ici niguo Ngai aratwira turirikanage maundu macio tondu ona ithue nikio agikuyu turi na thina munene ni turiganagirwo nao mauru maria twikaga tugekera aria angi tugeciria Jehova uyu uri iguru ndaigua ihoya ria mundu ketwarie ma na njuge ni twekire uru muno oguo twekire Nyayo tuli ciana cia university Nyayo akiinuka tukimuhurunjia haha Uhuru Park Kibaki okire akiriha nginya akiriha na thakame tutikanariganirwo ati muthamaki arina akiheanaga wiathi agirirwo kuheana kuri na peace na ti peace ria ya maheni kuheana na ngoro njega ati muoya oyai na nigetha muthie na irathimo cianyu no weka uru Ngai ni okaga muthenya omwe akamuonia ni mwekire uru na ithuĩ twacokire tukiina ata Moi arudi baba yetu na alale vyema marehemu ni twainire acoke tondu tuonire ni twekire uru 2013 tukioya kuma kwi Kibaki ni ati muthuri ucio ndari na uru na mundu toka 2022 twacoka haria twaumire 2022 twacokire hau tukiriganirwo tugikena muno na tugika uru no tutiathire ku repent kwira Jehova ni mahaha ni tweka uru utorekere ne turari na mauru maingi no tha ici ni watuhe thirikari o kanwa-ine mwarugama haha uyu tiganai ni athire arute mawira make na inywe muoerere haria twekire mahitia riu tha ici niguo turarora ati kwena ndani anga muriganirwo Eurobond kei ndemwire umuthi haria twanjirie mahitia na Ngai na yarakaraga twoya Eurobond 2014 twoire Eurobond on 16% Nderito 16% dollar noigwa ne dollar ti Kenya shillings hindi ĩyo Egypt ekioya the same Eurobond on 3%. Ate. Yes. Nikio maraka town njeru. Nikio yani it is very sad riria andu Kenyans manyitanaga kuria bũrũri na tutiarithia na riu tha ici ri no urakwa na murigo uyu eti mundu ugwetwa President William Ruto no urakwa aririkane kuriha atacokera ati tuire na 16% 16% on the dollar. On the dollar, not on Egypt. Kenya shillings. Egypt on the same time, 3%. 3%. Na besha ciao kwaja. Na besha ciao.
hau noho mũrigo mũnene wanjirie Kenya. Niĩ ndirikanaga niĩ na Bilo Kero tũrĩ senators tukinegena na twari finance committee matwanegenire tukimera mamurigo ũyũ nĩ ũgoka kũrĩa Kenya mane tukona thĩna rĩu thaa ici nĩ thaa ici. Haya, William arokire nĩ anjia gũteithia tondũ by next year February 2025 nĩ ekũrĩkia Eurobond na atigwo na at least egũthiĩ oe ũguo aroire mbeca aracicokia o Eurobond nigetha acinyiti cikorwo half atigwo na thirĩ half na arĩ half. Rĩu thaa ici nĩ aroka kũrĩkia mbeca icio nigetha one at least thĩinĩ wa mbeca icio harĩa arathi kũruta mbeca icio agakorwo na faida ya 200 billion. Icio nĩcio 2025 agaikia thĩinĩ wa economy nigetha bara ici ciothe twĩnaga ũkona cikĩrĩka maũndũ macio mothe. No ti hau ngukaga nigetha mũmenye harĩa ithuothe nigetha tũke Adani ĩno ĩrarehe thĩna na gũtwĩra atĩ ithuĩ tũrahũra makobi. Aya chairman othe arĩa me committee nĩ mũndũ wa Kenya Kwanza, ti mũndũ wa ODM. Committee ciothe bunge nĩ cia Kenya Kwanza. We rĩrĩa nyamũ ĩno ĩroka committee rĩ ndũroria ciũria icio. Ndũkae kuona haha floor tũkĩhũra hĩ. Cianjagia committee-inĩ acio me committee-inĩ rĩ na majority nĩ andũ a Kenya Kwanza rĩ matiririkanaga bũrũri. Matimenyaga atĩ nĩ mareka ũru o committee-inĩ makĩoya indo icio. Koguo thaa icio no ngĩnjĩra ta ODM niĩ kwanza ndokire haha president asweo in ngĩũka ngĩaria very objectively ngĩrwo nĩ andũ a ODM wewe unaonekana umeenda huko Kenya Kwanza ngĩimwo committee. Niĩ ndikoragwo na committee nĩ ũndũ wao. Ndũkoragwo na committee ona ĩmwe? Koragwo na ĩmwe tu ya CDF nayo nĩ sessional committee. Ũkĩimwo icio ingĩ? Ngĩimwo ngĩrwo nĩ ndamahũrĩra aya hey no ndokire hana ngiuga atĩrĩrĩ the same way ndaria ndũgũcokio tondũ rĩu gũkĩrĩ na bũrũri ona nditindanagĩra rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ no ndokire haha ngiuga atĩa president rĩu nĩ oya Biblia. He's the president of the Republic of Kenya. Kandi mwende he's the president, he's the pillar. Okay, rũgamĩro hau kenjuke kũrĩ mũcendu kĩũria kĩnene kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ kũũrio kĩũria bata wa bunge gũkorwo ĩna mwena wa thirikari na mwena wa opposition. Na no igua Kaumbũri haha na no igua ningĩ ona Beatrice akĩaria ti ta gũkorwo kwĩna oversight na to no igua akiuga atĩrĩrĩ ehe ona Kaumbũri rĩ kamĩtĩ yothe rĩ aikari othe nĩ ao. Ugo ai komena kwĩna thĩna rĩ mangĩrutagia kuma kũrĩ kamĩtĩ nĩ kuonania tũtigũkorwo twĩna oversight thĩinĩ wa bunge. Wa mbere mheshimiwa Kaumbũri nĩ areka wega he kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa ũthondeki wa mathako he kĩndũ gĩtagwo praying for the gallery. Na Kaumbũri akĩaria TV nĩ araria wega mũno ndũngiuga ikaraga bunge ĩyo na ndũngiuga akoretwo bunge ĩyo mĩaka ĩrĩ na kĩndũ atĩ ira nĩguo aramenyire kwĩna maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩria. Nona katũrakarĩtio no kwaria ndĩraria nĩ ũru mũno gũka gũthaka TV gũthaka mĩchezo ya kũigiza TV tondũ tũngĩcoka rekondi-inĩ cia bunge nĩ tũkuona maũndũ mamwe maya tũrarĩrĩria akoretwo kipaumbele. Nonetheless ngwenda kuga toguo Beatrice aroiga bũrũri ũyũ witũ ũkoretwo wĩ handũ haritũ mũno na no nginya tuge successive parliament ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo oversight nĩ ũhoro mũritũ mũno na mũmbunge akoragwo athurĩtwo mawĩra matatũ thĩinĩ wa gatiba: gũthiĩ gũthondeka watho, gũthiĩ gwĩka oversight na gwĩtũrũgamĩrĩra tondũ aikia atũri arĩ mũru 200,000 matingĩkĩiganĩra mbunge nĩkĩo matũmire mũmbunge ũgwĩtwo engineer Kĩragũ. No ngwĩra mũndũ ũgwĩtwo Kaumbũri thĩna ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona wona andũ makĩhũrana na ũhoro wa magoti nĩ ũrĩ thĩinĩ wa ũrĩhi wa maroni marĩa tuoyaga gwĩ kĩndũ gĩtagwo interest on loans. Commitment ya bũrũri ũyũ kũrĩha interest ya maroni marĩa moetwo ti na kũu nja, maroni marĩa moetwo gũkũ bũrũri-inĩ internal borrowing. Thirikari ya William Ruto ĩrahũthĩra 750 bilioni 750 kũrĩha interest ya maroni ti mau tũtindaga tũkĩrwo ũhoro wa World Bank na gũkua kũ marĩa moetwo gũkũ marĩa mũndũ tawe kĩũmbe na niĩ
tukombeire thirikari domestic borrowing 750 billion no ethire uria tuoete nanja commitment ya thirikari ya William Ruto mbeca iria ibatie kuriha on interest ni mbia cigana bilioni 250 ni kuri itoi cikoragwo guku gwitu iria ciakombeire thirikari mbeca no ngithie Ngumbato mundu gwitwo niguo ndiragwo ni my mom ungithie Ngumbato atumia mage gukombera mbia matikona bata na mbeca iria magukombeire muno ta interest iria ubatie kuriha tondu ni mamenya mbia citu as long as ni wariha interest mbeca citu cie safe kuri andu matuikite ni riu mathondekire haro ya kuhura thirikari riria thirikari ya William Ruto yoiga ni kwenda ku increase wongania wa igoti na kuongerera igoti matingienda thirikari ya William Ruto yongerera igoti nigetha thie na mbere na ku mariha kindu gitagwo interest on the money they have put na ningukena tondu treasury ya bũrũri hinda ritari kunene ni gukorwo ege print maritwa na kambuni iria cikombeire thirikari ya Kenya mbeca cia guku hindi yo niguo kamenya andu mirugamo iria moyaga mamioyaga ni undu wa kindu gitagwo vested interest no cio niguo thina uria twinaguo tutinda tukirwo horo wa mbeca cia kombirwo kwa World Bank bia cia kombirwo kwa andu metagwo IMF bia cia ki no thina uria twinaguo munene ni thire uria oyagwo guku na ni juria thirikari ya William Ruto na ni ndaigire uguo aingira kindu kiria kinene magututeithia ta bũrũri ni kunina uhoro wa gukomba kindu gitagwo domestic borrowing no ni ke thirikari ya mundu witagwo mundu gwitwo Emilio Mwai Kibaki andu moiga ni yari na mbeca tondu thirikari ya Mwai Kibaki ni yaregire gukomba kindu gitagwo domestic borrowing na koguo akorwo mundu witagwo Ndereti ena bengi yake aremwo ni gukombera thirikari athia guthondeka product iria irafiti mwananchi wa kawaida aguthaithagira nginya ni ukuririkana manager ungikorwo na 200 bengi ni akuhuragira thimu wa branch munene nduke tukuhe 800 200 nacio hure biashara tondu ni agire gwa gukomba mbeca na therefore thina uria munene turatigirwo naguo ni thirikari ya His Excellency mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni kindu gitagwo domestic borrowing na nikio muthi uyu mundu mwithi ona angikorwo na project proposal ehana atia athie bengi ndiramune mbia tondu bengi ni irona kundu gwa gukombanira mbia na interest njegega na therefore mundu gwitwo Kaiburi na andu aria angi na mundu gwitwo Beatrice Mebunge matige kurora TV ni na gutwira maundu maria megustar our emotions kana maundu maria megustar our emotions Kaiburi uyu arorete TV ni uguo na aragweta mehia ta 10 ma thirikari no nduru waigua atwarite motion ibunge nduru waigua atwarite bill kana nduru waigua atwarite kindu gitagwo kuria statement ya maundu mau aragweta TV ni angikorwo nie ndi mucendo ni nie batie guka ha TV ni kunegena uguo Kaiburi aranegena tondu nie ndire mbunge muthure na ndingiingira mbunge yo thie ngatware mateta mau urie Kaiburi maundu mau kioneki gia gutonya mundu muthori ugaga ya Mungu ni mengi but for now thiona Kaiburi tiga kurora TV ino nigetha wapiru kuri andu ajunja no raise emotions ciao wewe mubunge muthure you sit at the highest level of decision making thini wa bũrũri uyu nyumba yo twitaga August House thiu tware ciuria ku thiu tware statement ku thiu tware motion ku thiu tware bill ku nigetha tumenye weta mubunge muthure wa kindu gugwitwo junjari ni uraruta wira tondu takamushando kuria parliament mapafectete atia 281 MPs against 44 ora tuka in the history ya bunge yes tiga hindiria gwathuragwo anga speaker wetagwo Marende gutigwa ko kwina andu aingi tare marari kurita riri gwiciria ora aya ari either kana nia riu tondu ni mutukanio ni nduma kwiri koragwo riri hekanyoka koragwo kurekere de kiongo wata gwiciria de guthutha ugithi kumenyita igakuruma tondu menyaga kiongo mwenda uri ri ni kwagirire bungeri tigana kabundo na kaburia kamwe na kashira ni kumuthinjira muiguane bori nigetha maria cia kuhumbira ni ati bunge igituika atiriri ni bunge ino ikuo ikaririkanwo na ki wa mbere ngwire muthenya barigici thina uria tukona guo bũrũri
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtirĩ kĩndũ gĩtagwo party discipline na tũtirĩ kĩndũ gĩtagwo party ideologies kada ciama cia gĩũteti thĩinĩ wa Kenya itikoragwo ciakĩtwo thĩinĩ wa ideologies cikoragwo ciakĩtwo ithiũrũrũkĩirie andũ kĩũmbe ucio niguo thĩna ũrĩa mũnene ndakwĩra ona ko nowe wĩ bunge no ũngĩrabehave ta let me tell you thĩna ndwanjĩtie na andũ arĩa me bunge thĩna wanjĩtie na kĩndũ gĩtagwo the architecture of our political system kana mũmbĩre wa siasa citũ cia Kenya ciambĩtwo atĩa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Ndereti ũrĩa rĩothe ũgũtũra wathiĩ kũrĩa gwĩtagwo UK ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua the Labour Party na Conservative Party ikĩruta wĩra hamwe wathiĩ America ndũkaigua Republican kana kĩndũ gĩgwĩtwo Democrat makĩruta wĩra hamwe because ciama ciao nĩ ithondekeirwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa kĩama kĩũĩkaine ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Republican nĩ moĩkaine they are conservative acio maragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo matiĩtĩkĩtie atĩ bũrũri no ũikare ũtarĩ na mĩcinga the right to own guns nĩ metĩkĩtie ũguo nĩ metĩkĩtie freedom of worship no nginya ĩkorwo ĩgĩkatĩrwo ti mũndũ wothe ahoyage kĩrĩa arenda wathiĩ andũ metagwo Democrat moigaga ithuĩ twĩtĩkĩtie gũthondeka economy nĩ twĩtĩkĩtie liberty ya decide how you do with your body and all those things wathiĩ UK ũkore andũ metagwo conservative they invest a lot in military wars no horo wa indo cia mbara na arĩa angĩ gũkũ Kenya ũgũkĩra ũkaigua Ndereti ararĩ wa kĩama kĩa Bogo na Mũcendo ararĩ wa kĩama kĩa Njogu matiharagia ũndũ ũmwe mokagĩra rũcinĩ makĩaragia ũndũ ũmwe because parties are not defined by ideology tondũ korwo twĩ ideologies ndũkariganĩrwo o mũgĩũka bunge ĩyo rĩ mekire atĩa nĩgetha makorwo na majority numbers etikuoya ũguo andũ ene ona ndĩramenya ũrĩa marĩciria na magetĩkĩra kuoywo nĩ moirwo tondũ nao rĩ nĩ minority marenda gũkorwo thirikari au nĩho bethe tatanjira atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mwatunyirwo mũracokire gũka nĩkĩ ũguo arauga nĩkĩo arakwĩra ma atĩ tũkĩra kĩroko mũngĩarĩ na majority thĩinĩ wa bunge ĩni na maybe ona tũtingĩaruta kĩrĩa twĩ nakĩo reke masi aranjĩra atĩ no nginya tũikĩrĩtwo na mũthuri ti Mũcendo Beatrice hamwe na Kaumbũri thĩinĩ wa tũbara itũ ya Kĩmũrĩ university tũko tũgĩcokererio harĩa tũtirĩ na IBC ĩkĩ gĩũka gĩtarai mũngĩmaruta mũngĩka atĩa nĩmwĩyũragia ciũria icio na inyuĩ mwoire numbers mwaugire mũrenda gũtuĩka majority korwo nĩ mwatũtigĩire majority ũmũthĩ ũyũ mangĩrĩra kũratuĩka atĩ mũrakũga mũkĩhũragĩra Adani rũhĩ ona makĩria ma thirikari Adani ona ithuĩ Adani nĩ ngũkwĩra harĩa ningĩ yaumire ngũkwĩra harĩa yaumire tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya tũkĩrĩ na andũ nĩ manjĩra harĩa exit 14 nĩ makũigua ũrĩa ũroiga we mũmbunge wa Juja na Kagombe mũthiĩ mũthondeke handũ hau andũ atĩ matigũtũrĩra thĩna hau tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya ĩni tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia Mheshimiwa Kaumbũri atũgwatuka kamĩtĩ ciothe nĩ cianyu kuwe korwo ndeto cia Adani ndeto cia gĩthomo ndeto ciothe cia ũgima wa mwĩrĩ atĩ ibatie gũka thĩinĩ wa kamĩtĩ cianyu ndenda kuga atĩrĩrĩ Waihũra o kamĩtĩ nĩ ĩrĩ wĩra ũrĩa ĩrutaga ta rĩu ũngĩrora kamĩtĩ iria niĩ ndĩ thĩinĩ wacio ndĩ na kamĩtĩ igĩrĩ ndaigua Beatrice akiuga ena ĩmwe niĩ ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya lands ĩrĩa ĩcugurikaga na ũhoro wa mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri na ndĩ kamĩtĩ ĩngĩ ya oversight ĩkoragwo ĩkĩ oversight kamĩtĩ icio ingĩ ciothe ũrĩa ireka ũguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga nĩ kamĩtĩ ĩkoragwo na wĩra mũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ĩrageria kũbuatĩrĩra na kũmenya ũrĩa kamĩtĩ cirahĩtũkia o ta ũrĩa ngugĩte haha ngauga atĩ mbunge nĩ nyite mĩgwate nĩ ũhoro wa ma yanjĩtie kũnyitĩrwo mĩgwate kamĩtĩ icio twĩ thĩinĩ wacio eracio na kaba ũguo wĩna ĩmwe na kaba gũikara ũtarĩ tondũ ũkorwo ũrĩa wĩ kamĩtĩ-inĩ ciothe ndenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe investor rĩngĩ tarĩ ũguo Mũcendo nĩ ari ũhoro wa investor ha
investor wothe urenda kuingiria undu thiini wa thirikari ambaga gwetha chairman wa kamiti nigetha ahote kurehe undu uria arenda kamiti-ini undu ucio warikia kuhitukio ugatwarwo thiini wa National Assembly ukariririo kana ugatibwo ni chairman wa kamiti ukaheo kahinda karia ndeto ya gukorwo kiario gukorwo wi kamiti-ini gutiri undu korauga kahinda-ini gaka na gukorwo wi bunge mucendu thaa ici gutiri undu korauga tondu riri ndenda kuga atia na njira nguhe wa ihura angikorwo he bill we nayo na nduraina rwimbo ruria ruraino gutiri kundu bill iyo guthie tondu thiini wa bunge ni mui bills icio the ne kura cikagirio oguo ni ugurehe bill yaku na yage mashabik aria mangi me support korwo no kuhoteke andu mamenya tuyugwati-ini munene muno hindi ria tugukorwo tutari na opposition thiini wa bunge ya National Assembly Ndereti ni acirite muno nginya speaker wa county na nioi maundu maya mothe uria matwarithagio na togua araria Ndereti ungimuthikiriria araria thiini enenja tondu wira wake ni araruta wa oversight thirikari no ndari na maso ndari na andu tondu andu aria ingi aria mangiramumire thutha ri kana andu aria mangira supportire undu uria enaguo ri already ni maikitio muhuko ni manjitie gukorwo magi control ni icungwa makiuga uria icungwa arende majority na ga support Ndereti kabagiti giki kia majority tungianete mwena wa ODM nigetha mahote ku oversight thirikari ya William Samoei Arap Ruto okiambiriria hindi ria twanjirie gwetha thirikari ino ni kwari na muhuhu toguo turauga ati toingatire Uhuru agitwiraga haha murorete ti andu hega inyu andu aitu ni mugute mbao tukimuingata na tukimuinira nyimbo ta iria thaa ici irainwo ni muguthikiriria media ciothe iraina nyimbo cia hindi ya mau ta kwina mbara kwaja we wari muini muno yetereirwo we no ainaga muno ni ndainire muno twina mucendu ona ni kuhorera twahorerire ndenda kuga ni twahitirie na ni wega kahinda-ini gaka tutigacokere mahitia ta mau twekire makugagiriragia mundu hindi ria arainuka na arainuka gia thayo kana ni kahinda gake gakinya kuinuka na no nginya angiainuka ona kana ni mumugiririe ka mwage kumugiriria no nginya angiainuka kahinda gaka uraigua inegene riri ingi muno guku nja nirirakwira dalili ni turecokera na kuria thutha kuria twaumire tukauga handu haha ni twahingirwo maitho ni twairwo maiyo haha tukihenererio tukiingira umuthi uyu turaria nawe waihura thaa ici andu mugwanja ni erire giti kia deputy president andu mugwanja ira ona social media ni iragikwira tukajia cia 2 milioni ya sikurehere menya cia igana wa Gachagua no menya cia William Ruto ni ugutua itorio renda deputy president muthungu igana kirirwo andu mugwanja dikiriria thaisi ri tareke twari horo wama muthenya wa ira mundu ugwitwo Kang'ata ni mwirira giti giki na niekite mucemanio na makanjora make ma MCA wakuganira uhoro mundu gwithonderitwo na hari oro na mucemanio wiho mwana wa Mumbi na mineti na jembe cia mucemanio no nake ni mwana wa Mumbi ndakire wacetiro ni wakundu kungi aya ira ni muraiguire mubunge wa kuria Meru akiuga ni merirwo giti makirwo
merwo moke magure Gachagua No ngema. nigetha maneo gitikineo kidikine wa kwao uguo ri kidikine ikarite na ndo amiru na magathondeka Mount Kenya hii ya support gikirire nginya ndindi nyoro gikirire nginya Raila icio ni cia Kenya kwanza tekejoke kuri we mheshimiwa BTC no ni abeherie baba hau ni abeherie baba thini wa manage macio mothe eheria baba wa miaka ite no twike deputy president ona tiga gutwika ni wega muno ni amugire ohoro ni kumwita uguo niguo mekire nigetha andu othe a ODM moke masaine signatures na ndagekĩogwo haha nigetha senate kũu marakore wekĩra maũndũ macio taboti tekegũri kĩure kĩa ngũkũragia nĩ rĩrĩ na icio tukuatĩrĩ nĩ cia kaumbũri na Kenya kwanza tondũ aikũrũ hima rauga 47% no ĩgũcokerio gĩtĩri ndũĩ mwagĩthondeka kandi no mũrĩtwĩra nake deputy president as ahetũkio nĩ senate rĩ ndũtũkĩrio gũkũ teke tuge rĩrĩ harĩ andũ arĩa nao mahetwo wĩra nĩ mũthuriti deputy nĩ mũthuriti president tona kihanite rĩu uguo kwagwetwo kwĩna majority kwĩna budget kwĩna nginya ministers angĩgoka tanyĩrĩka no kekĩrigiti ugete rĩrĩ no guo kwĩna mbara no to ndamwete ma minister maya mothe rĩ mwĩkĩire kĩrĩma atĩa magacokia atĩa gũtirĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ na nĩ wega matwĩrorere kũrĩa marĩ atĩ nĩ gũkora rĩngĩ investor nĩoka magetha minister woi atĩ thikũ 10 reke ngwĩre rĩu Nderito aya thirikari ĩno ya William rĩu ona nĩguo ngũmĩta aya nĩo magwithĩtie president wao ndĩrakwĩra kwarĩ na investors mokire gũkũ mendaga kũreha pharmaceutical company magĩũka maikarire Carnival 3 hours metereire 2 CSS maikarire maikara maumire hau magĩthi kwa Mama Suluhu na makĩingĩra na makiona Mama Suluhu na makĩrĩkia hene ngemetirwo mathiĩ mũcemanio kũrĩa mathiaga rĩ governor ũrĩa tondũ aya angĩ nĩ magire gũthiĩ rĩ ndũgwetha who is more now who can hold for the delegation of Kenya na nĩ mabũrũri mũgwanja maetwo kũu no nĩ mendaga Kenya magĩkinya mũcemanio governor akinya kũu akinyaga governor agĩthiĩ rumu na agĩkoma andũ magĩthiĩ mũcemanio na ũkĩrĩka gũtirĩ mũndũ wa Kenya rĩu nĩ staff marorora hau magĩteng'eraga ndagĩka ya mũico Ethiopia oya ĩkũu Ethiopia niĩ ndĩ speaker ona na ti ũndũ wanjĩtie thaa ici niĩ ndĩ speaker nĩ ndirikanaga twarĩ agwaka haha Lenana Road mũciĩ mũnene mũno wa vengi nene mũno yendaga na yarĩ na space haha Lenana ndirikanaga oririo nĩ andũ a county kana arĩ na milioni 200 abia mane twamarutire tũgĩtwara Ethiopia rĩu nyũmba Ethiopia koguo mawĩra maya twaragia cia anake aitũ mone mawĩra ti president nĩ ithuĩ Kenya na kinyagĩrwo nĩ ũhoro ũcio ndakinyagĩrwo atĩ mũndũ ime Kenya athiĩ one Suluhu apotigo ona tigo ũguo ona thaa ici tũrĩ nenge na nĩtũgũtwara kũu ona tũrĩ na andũ marenda at least meke haha Kasarani Formula 1 ya mbere Africa kuma rĩrĩa ndare speaker badi akĩmacainĩra na ũmũthĩ ũyũ ministry tuthiaga ũyaga gũikio guo tũramĩtwarire Rwanda ithuĩ enyewe tondũ rĩu ũhana kwa ibika ũhana mũramĩtwarire tau tũrerire andũ acio atĩrĩ aca ti ta biti nĩ aratakwa no ndĩramĩrire atĩrĩrĩ mũgũthiũrũrũka Kenya mambe matiroraga the larger thing matiroraga economy rĩgũka matiroraga nĩ ciana cigana cikwandĩkwo matiroraga indo icio mũndũ aroraga mũhuko wake that is the biggest problem ya Kenyans ithuothe tugaga president we are the same kwĩna arĩa mararĩa nginya kĩrathi nginya kũ
nginya ku we ndrona ona ithuĩ thaa ici turerwo okay mbeca cia CDF okerwo 158,000 matirona maratathi make mabasari niki cukuru cia Abed schools ici andu matuhuraga nacio Nairobi nimuregire kuoya ciana wamanengera ciana rehei maratathi mundu arakurehera fake certificate fake agado fake birth certificate guy na warehe huduma kiwanja-ine ukai muoe birth certificate mundu agakwira sasa mama dago ningĩ umurihire I mean Kenyans niguo tuhana reke ndeki Adani mara makwado na tare guthira mara Adani riu ni twamihura no iri Tanzania no mararuta wira kuo nio mari kuo CBC ni tondu ithuĩ na twarutire form 5 na 6 nikio rona turi na mathina maya but East Africa metekirire eo nio githomo kia East Africa koguo Kenya no muhaka tukorwo nayo na itucokia form 5 and 6 rugambiro hau Beatrice atiriri we wajira ukoragwo thina wa Konza etiguo etagwo Konza Technopolis investment we hana ate to no twarie maundu ma mothe no ciana citu irio na mawira hari maundu magimata macio marekwo na kuria Konza kwa hana ate ndirigite njire guku wa mbere twina maundu matatu meja maria tureka wira uria tuhetwo wa mbere munene muno ni gwaka a digital city kana technological city na no gwire kindu gitagwo horizontal development ya phase 1 ni complete uguo ni kuga ni twakite makiria ma kilomita 45 cia barabara tugekira tunnels iria ciekagirwo nigetha ndukonage uria wona Nairobi gukienjwo mitaro gugikwo ati koguo na miaka igana yoka ndukona kwenjetwo infrastructure ni njikire woka wa rizi plot kou thitima hau no go plug in kindu gitagwo gas hau no go plug in kindu gitagwo internet hau no go plug in mai ma kunywa plug in mai ma guitiriria miti tondu twina technology ya kiriu ya yes waste kiria Konza yothe koragwo ya eka 5,000 acres icio ni turikitie phase 1 ya mbere na kindu ta broti makiria ma 80% of the plot ni cioetwo twina andu aria metagwo anchor tenant hena Kenya University of Advanced Science and Technology KAIST ni iroka kuhingurwo ni His Excellency na President wa kuria South Korea ni turi na andu metagwo Ketraco ni matwakeire the second biggest power station in the country egokorwo kuria Konza egokorwo ruguru Adani Konza de ruguru Adani ndogo Ketraco ndo megota Ketraco but you see the problem na ni tutarera na mamundu gwe tathia na mbere to ndukare maundu ma Adani kuriaria muthenya ungi undu wa keri uria tuhetwo twike ni guthondeka nyamu icio uraigwa president akiuga digital hubs thiini wa bũrũri ici ciothe urona tukiuga uhoro wa ni mwirega kuga haha uhoro wa tap tengeri ana kana ama finya computer pata dora wira ucio ni ithuĩ turutaga ta county ta kindu gigwitwo Konza Technopolis na ni turathondeka kindu gigwitwo kiria digital hubs na no njurie mheshimiwa Koiburi na mheshimiwa gwitwo Beatrice makorwo mena handu CDF makite mona mathondeka ithuĩ ta Konza riu hau ndirari uhoro wa andu angi matwandikira ta Konza ni tuguka twikire computer na turehe andu aria meguthomithia aria marithomithia taugo horo tondu masi aranjira ndakiria hau ya kunyima mushara taugo horo twire athikiriria inoro marathimwo muno na marime gukumia na ngire mheshimiwa Koiburi ondu mau aroiga ha TV ni athia matware bunge ndio brother bothe mheshimiwa Beatrice ugitiria ndero have a minute ndauga ni thank you muno na njiri andu aitu cokai nyumba imwe maria mothe mwaneka mega na moru mwerore na mutikanirere ni cianyu cia nyumba muthondeke mutikae guka gwitua haha mucoke uria mwekaga hindi ya Matiba hindi ya Kibaki hau naho ndirona mugicoka na tihega hau no ya nyumba kiario ni gukorwo kuo
Nĩgũka cia nyũmba ikiaria ithuĩ tũrĩ ta ciana ithuĩ tũhana Esters tũkamwĩra ũrĩa mũbangĩirwo mũkebanga. Ũgĩtiriha tondũ rero no nginya njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ gũkũ mĩtambo-inĩ na ho njokie ũhoro kwĩ mũcendu ndĩmwĩre kũrĩa gwakwa computer hubs nĩ twakĩte na ĩmwe nĩ ndĩku na tũhe arimũ ũguo nĩ tũrakena. Anake nĩ maroka kũrĩa gwa CDF mũthiĩ na mbere andũ aitũ gũka kwĩbundithia ũhoro wa wĩra ũcio wa online kũgerera computer tũrĩahe computer 100 ũguo tũtirauga gũtirĩ ũndũ mũreka na oho ngĩkĩmere ona ndaraca ya kũrĩa harĩa High Point no ĩrathiĩ na mbere gwakwo na no tũratindĩkana na thirikari ĩno gũtigĩrĩra ona harĩa ũkugaga gatanel stage nĩ yakwo ngari nĩ ciehera bara tondũ andũ acio ũrona maracemania hau bara nyingĩ igacemania handũ hamwe nĩcio iratũma hagĩe jamu. Oho kwĩna andũ a thoko marĩte mĩarĩro hau nĩ tũroria county government ĩgerie kũmethera harĩa mekwenderia nĩgetha tweherie accident iria irahanĩka hau o mũthenya andũ magĩkĩra bara rĩngĩ ũkona ngari nĩ yate mwerekera nĩ yaingĩra kũrĩa andũ marenderia. Tũmwĩre andũ akwa Juja nĩ tũmwendete mũno na nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũrutĩra wĩra na bũrũri ũyũ ti wa mũndũ kĩũmbe. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe twendane tũtĩane na tũiguithanie tũhote gwaka bũrũri. Asante sana. Tuma na mheshimiwa ati George Koiburi. Hena mũndũ wajira ikorere Koiburi kana Koiburi. Nĩ Koiburi. Kwĩguka warĩ kũrĩa gwitũ etagwo Koiburi kũrĩa koma. Nero tutikithira mbere gũkũ. Na ningĩ mheshimiwa ati Beatrice na ningĩ mũthuri Peter Mucheru na tugatirana kiugo kĩa mwathani Efeso 5:17 nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa mwathani endaga nĩ kiugo kĩa mwathani. Njoke gũtware kũrĩa studio A thĩinĩ wa uge ndakĩrwo mũthuri hau mwega mũno na thuti ya ũguta mugera mathenya mwaka hwainĩ tũkona Njũgũna wa Irimũ nani thĩinĩ wa radio Inoro thĩinĩ wa twara itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ.